Thirikari kugerera kuri ministry ya ukinyaniria ni gathikite mitambo ya internet cukuru wa guthomithia kothi cia moko wa nacu na kuheana computer igana rimwe niguo andu ethi mathomithio uria marirutaga mawira ng'enda-ini. Thirikari ena mubango munene muno wa go train youth maundu ma online jobs na maundu maya marekwo through technical colleges TVET. Thirikari irahe colleges ici computers ne eka make sure colleges ici na internet tondu online jobs no nginyagia ikorwo na internet na haha umuthi turahingura computer lab ya Nati Technical and Vocational College kuria turikaga training ya online job. Macini ici na mweke wa internet ikuhe andu ethi kanya ga gwetha mawira nenda-ini matekugirika. Mawira maingi muno maria me kothi-ini wa community no gutiri na aruti a wira. Ningiona kuri mawira maria me internet-ini murutwo ni akwata guthie na access online jobs iria cikwata kumuteithia ona ari nyumba-ini ona ari thukuru-ini. Kinyagia riu mukonetete to register cigana. Unyitanĩri-inĩ na honge ingĩ iria inyabaraga na kũramata mĩako bũrũri-inĩ NCA, mabundi arĩa matarĩ marũa ma ũruti wĩra magĩthomithio na kũhĩtũkio kũringana na ũtaaramu wao na kũheo marũa ma ũruti wĩra. Makihotete kuhuthira macini iria ciothe twina cia training ni koguo nikio turenda arutwo aingi na aingi moke. Twina short courses cia tiling ono mothe kwina arutwo tukoretwo tugitrain short course ya tiling hamwe na Unity Homes aria meta to city ona lab ino ni arutwo aitu mekite tiling yothe. Koguo short courses ici na nicio andu wa National Construction Authority maramahe certificates na accreditation umuthi. Kuma thirikari yanjĩrĩrie kambeini ya guthomithia kothi cia moko, andu aingi ethi ni macihĩmbĩrĩtie makiuga ni mateithĩkĩte na kuona mawira mategũtangĩka. Nigetha mawira magĩũka kumĩra moneke kũrĩ andu aitũ arĩa megũkũ trained. So rĩu tũraria ũhoro wa andu 530 about 35 tiles maratrainetwo tiles already 35 maratrainetwo 16 ni monete wira kuria Unity Homes Tattoo City namwe anana akuhaka rangi matrainirwo guku anana tiles maraka kuria Tattoo City mandikitwo wira noguo niguo turenda twatraini andu tukahota kumanyitithania na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma nacu Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kikuyu.